Ndirenda kuga muthuri agitugoga bara kana agithi wega oragio ni wau mucerejeri utumaga muthuri agethimire gakani tondu mucerejeri urarehe murimo wa sukari ete kwedwo na heni wene wejata yakwa ruvaru rwakagoni. When you don't make noise to them, they are good to us. Karutaga ngogoyo inyu mujitigirite nginya muri akuru mukehandaga ta mitarakwa ya Lebanon nginya muri akuru ni uthingu no ucio urauga baba witu ndangeni ne ngiri tukamuinira kwega kwega na tukaria pilau kwao iri wikara ithi njitagwa njiru wa kiama na nini tuturaga na Monica kuria metha kagoni the marriage coach ngorio nginya ni andu meruraya niki muhotanaga na kairitu kau uguo ngamea tiga uguo ni warika ya maindota uria mukuru na gutiri undu tutangirana na Monica na akandikirwo tuona andu magikomenti hau makauga Monica ongigate gwaku nitugaguthekerera na ni anjiraga mbere ati ni andu turateithia niwe wambaga guteithika makirio horo wa kwenda muthuri ari na atari hau ni akoragwo I tondu ni anyona ngeikara na wakwa miaka 18 hitanite hakiri na ndamurora na ndamuthondeka na ndamuiga wega ta kingi nginya riria November mwathani aramuhurukirie na ndiaugire ni gukua ndaugire he was healed permanently tondu ahoyaga ahone. Koguo Monica ni tuthiete tukiaragia maundu maingi amwe atumia ahiku makame na muno kwa njarira njugaga mutumia wothe muhiku woigage muthuri waku ta thitima makarigwo ni atia ndirauga uguo ni kuga atiriri atumia aya thitima yora yoka ni umiuragia kuria yuma wambagiria kuruga ruga ta kana ati haleluya thitima ni yoka na ndungimiuria muthuri na niwe kiongo kia mucii oragio kuria uma niki hau ndigatiga kuga tondu mundu wothe utiaga muthuri akamenya niwe munene wa mucii ndari thina ona kungiukwo inyanya na ni muigua ngimwira wakwa rimokaga gukite akambiria ng'ano ati gakari ni kareire thina ngamawe tiga story ciaku cia hwaĩirĩ ho na cai ũrĩ ho ũrenda kĩ agaconoka agethũa mũtũ akauga kĩhega cai ngome no rĩu rĩ wambĩrĩria kũmwĩra nĩ ũĩ kũrĩa uma-rĩ ũrakĩmũria nĩkĩ na atumia wona twatiga gũtuĩka suspicious because you are the helpers ithuĩ nĩ ithuĩ ateithia mĩciĩ watiga gũ suspect mũthuri ũmuonage ta mũndũ uma gũgwethera ndũkarwara stress niĩ ndĩ retired na ndĩiguaga ndĩongerwo tondũ ndĩ stress ona karwĩmbo rĩa karainire atĩ wĩkĩre ngia buri na ũinie tũmarinda ũrongora nyũmba ngĩtũinia even after retire tondũ mũtumia wĩ ihũa rĩa mũciĩ nĩ tũrarĩ na thoni mũno tũthiĩte handũ mathiko ma mũtumia watigire mũthuri we mũrwaru na akĩũra ndarĩ handũ aragwetirwo ainamire mathiko mothe tondu agiuka gwika ati aguthika mundu tanarora riu makirika riu aroragio ni amwe hi kauma kuo atumia rugamai na athuri anyu na inyu athuri murugame na atumia anyu tondu guo ni twehitire ni tani ndekire uhiki ta Monica na muthuri wakwa riri arwarire ndaugite indi mutige ngaigua mwathani akiheherera and the vows. It is better not to vow than vow
and not fulfill. Agikoro no augire ni uriroraga muthuri ucio uri ari na atari no anga murake ona hinjite ni kuroro ucio miaka 18 atakunjikira kinduruhi ithe tigwikira kionge ugekira kio mutumia ugatigane aria ugatigane anyua ona wakwa riri atari murwaru donage muharu ngamukanda mitiri ngamwira thia athuri-ini kaheo kiria muheagwo unjeherere haha tondu hote gukurugira mundu ucio agiuka ugwa mahurahi na kuria inyue nie njiraga atumia ona mwanjira ni kumuingirira ti kumuingirira ni kumuempower because I'm telling you what can help you to keep your man tondu riri ki mundu giki ona ta giki urona haha kireta MD gitunguri gitari na mutumia gitiri kindu na ndakena muno ni kumenya itho wa Jerry tondu mutumia wake ni murata wakwa na tondu ithayu ni nyendaga kuona nu aroraga ndiakiona ni ti mundu murore uthi umugeithie umwirire githo no akiama ndirenda kuga muthuri agitugunga bara kana agithi wega oragio ni wau etiguo oragio ni wau ukeona okay, wagitumia kingi kina agitari uhoro nake kimuheaga mucerejeri utumaga muthuri agethimire gakani tondu mucerejeri urarehe murimu wa cukari twamwe no muthi nyuma kwaria kanitha-ini wa Bishop Muiru kwariria atumia ndera atumia rumia muthuri waku the way to a man's heart is through the stomach muthuri waku angimenya kiria urugaga ambagia guita matekira bwakera aria ngindikiria ucio ni ndihaga na mucii agathi kuri aku no muthuri urumagwo akinegenagio onaga aria ngitha inyanya ni marathi akamera meni heo ikangi niguo ikaikario tondu simba marara ihite kuria na niguo tuhonokire na atumia munyite wega ti kumuhura ndimuhuraga ungenyita uguo ndirauga mandukagia mbara no muonaga ni mbara na imundu ici ciatuikire ciari helpless awa atanombwo abra etagwo Adam ageririe kuonio nyamu cia githaka akigeria kuonio matunda maya mathaka ndaiganirire iri nionire kihiki arikirie rethi this is the fresh of my fresh the bone of my bones na ndari mundu wa mwirire tondu ni aneo kamurigo kega ika equipment iki ndugithaka riu ni ona ajimi areto haa kahiuka ni uena kindu githaka iko ni kindu atarorete ni ona muti uria njui uyu aroragwo ta iria ririko riu koguo ni njui na muthuri murore ndarigaga na inyu athuri ndimwire mwina kamutugo mureigirira ati atumia ni maremete mugetha ki spare huiru Bibilia thiini wa Proverbs yugaga mundu mumbani ni kirimu kahau gutana urarui andu akianda mundu mumbani ni kiri na mugikuya kauga kiumbani kiaga gukua kionaga nikio ragitindo ugietha nikio ratindo ugietha na nginya acio maigagwo ni aici ta riu athuri aitu mombagirwo haria kirabu the language muiki wa kirabu ugaga sasa ukunyuaga ki Guinness ucio ni ni ndaya guikaria thi naguo na ndamu ui no ni amenya ni ari iya kiari yo athondeke biru handu aigire kire thiri agacoka akaworio kohutie ii ndikurite mama ndimwiria hiuhirie irio arega ukaigua mundu ambaerwo mwangi ndakire o kuu wa buceri tekira thirikwa ta turie na muthee na ndari amuona turie na my dear wikire twaru tiga kwaria umuthi ko de prefect ungituritie mari mwangi wekire twaru to spinach
na kapilipili kwa umbali. Atumia, inyo mutigiota ruga eo nyumba. Murato maka inero poe mufara. Agasa okakorio, nioro magio waku e, esi ahea. Akauga, osu anyona gata ikobretare irio. Nigo gekoro mia ginyoni ine. Akaro mioi, karo mioi. Wakinya koi nukare, goko weta wate. Haha tuli, gaitheri. Gaitheri nane wana haa, kia dadaniha. Gadukeine, muhiki akamuria gai. Yani urenda guthie gathukeine na niguo mikora haria ikoragwo eri miuru ndurare na wakwa gutiri ma stress ne ndainukeirie mami ciana ithe gikauga hau hau gathutha gigakirara mama ni uri akihoyaga ri akihoya akaina mundu ndariuka thaa mugwanja thimu haro tondu iku I want to do another. No more, my dear. Quiha do Niki would lead it. Tado echo. Aquera de Sawana Kamezima. Kiroko Akawa Kira. Matube mana, nane maizo. Four eyes. They got so carried out your own Nanyanya. Narika garnisho. Na carrots. Githege okira gikoria maya mothe ni makwa ikero ina wenda mangi ni hari wakwe mwiraga atia takere wakuria mothe magu mangi ni maciana ndigithi horimu ndenda unyite ruga ici igiri gutire mundu urogagwo atumia tucenjie the language na muone gutire kundu maguthie twi hamwe muone gutire handu maguthie ona kiumbani kiria kiguruki kigirugirwa ega kirie matube gitithiaga kundu sawa na korwe kunene menyera guthi kumucerera tiga kuga wa muneire ngai wetirwo muteithia wahota kumune ngai amuiguire tha hetukire ka mundu kahiu riu itiga gukinyira thiaga na korwe masabit na wirute guthi utaugite ori ori kora da serire kwa kwa wakwa ngiura ndirica hakigwaga condom ewo ka ngimwira ngai thank you muno kunyu rahuthirite twiri ah ngai akurathime tondu ni ndona ndurenda tukue mangicoka nyiri mbeca iria ndaheirwo Nibyo tuwe imaga, todo atumia igego tirotare kemo iretu motue. Gikara lako, gisavaiva lako. Sie helie imosi dirit. Mwikirewe dorea waki abereria. Hadu hawe etana gawe. Mwike etana maretua. Baidewe wako wakwile wajetaga Esther. Esther nedakura azima. One moro walu. Aninga mweta David. Liwa mwe hao na magene omaru wa matumia marolia. Mane mao. Ari gane iwe ta go mere ni undu wa we na jugage o we ni etumaga muci uhane police station mama ni OCS muthe ni OCPD we ka go tauma sai ni okore hete iria riu au ni ta OCS makiurania na abade ni umanyitire wa mahingira Let us love each other. Kei tuwe daneo na alia kuru. Niyo deso usu watu anatu nana. Tuta mogo waja. Matitara guo. No niye de igu agadeo a romantic girl. Oh yes. Todu wana musie niye de teka agu ikarata ke makia nyoni. Na atumia igeme siye neta imakia nyoni. Kiradi na uko tisha atie kiwaga ukimu huua. Kisho kwa wilauga ukimwi hauna dawa. Nura amakia. Kengeza ya kita kumela kikwere kiumala musamani. Tidoke mustola niki. Ono olimu hono kuge kira ona kayaga kiwaga sexy girls are hot. Utakiri mudo uge kuhulia. You are in your house. Ugirona muithi ramu. Fare kunikaga na buibui. Akinya nyobe kira kaptura.
na mbura ĩranyitanyitia bũrũri na ga t-shirt mũirĩtu ũcio ona mũthuri ndangiuma mũciĩ no aingĩ aitũ tũuma kanitha tũũmĩte no rĩthũ magũrũ marĩ mathaka makĩriganĩra marandĩkwo na gũkũ thutha kibo akina uruma rĩthũma ndwandĩke ndawa ya roho ni mapenzi wĩciragia mũno ũkĩgũra rĩthũ to gũcurũria mahũa thoma ĩtiguo ĩrĩa ngĩkiugaga mũgara muue na haki umpe wambe ũrage mũndũ ũcoke atĩrĩrĩ rĩti ũkaingĩra ũinĩte ta rĩu kũu na nyuma kũhunjia-ĩ ndatiga ndamainĩra rwa Judy Butcher na mokĩra ithuothe twaina rege I'm dreaming of a little island just big enough for two wĩinĩire gĩthege kaigua atĩ Ireland nĩ andũ erĩrĩ wona agĩteng'erete gĩgetha cabi na kĩagĩra nyama I want to by the seaside holding hands smiling with the tide making up for all we've been missing my man take care I'm here au ya kamwe you're such good company and no one can deny kamworota if this is a gift thank god it's meant for me we'll have so many children on this land I'm dreaming of euge koyo ine cio tio ekaine koyo ekaine igega ciara mwana letawe muhinya maitho anjererie kĩgi igega mũikiarũĩrwo thagana nomenye mũrĩ ũrimũ mwamaciarire na makĩmahana wĩ na inyai mwana mũtumia mũkũrũ ta niĩ ũritaĩte ndingĩconoka ngĩinĩra mũthe tindau ĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũngũkagũra thimũ ũigue ũrahurio nũ gĩkũra ũrahurio nũ rũtige kũmakia mwana wa mũtumia koguo niĩ ngwenda atumia twĩrute kwenda andũ aya tondũ mũndũrũme ona akorwo nĩ magego athirathirĩte nowe watũmaga uge nĩ ũkwĩita wagirio kũhika kũ na inyuĩ arũme ũrĩa matwĩrĩte mũrĩtwendaga mũtwende gũtirĩ ũtendete kwe gũtirĩ ũtendete kwendwo na ĩni we nĩwe njata yakwa rũvaru rwa kagoni aya angĩ nĩ mũingĩ wa gaitheri ikeno ciakwa nowe wiki tokaga ũine ũka orainigĩrĩ na mũrore ũka ũmũrore maitho tigana na ũmũrore ĩmũgũteithia we nĩwe njata yakwa o ũrĩa wekire njata yakwa rũvaru rwa kagoni aya ũngĩ nĩ mũingĩ wa gathe ikeno ciakwa nowe wiki haiya eure ta maka mũndũ ũmeinĩte ũguo nĩwe gwĩtũ irĩtu tũkaga gũcema kana nĩ serious nako kena harĩa baraga kĩra mwathani nĩ irebe ndawa rĩu kaiguĩte ta rũu kebaraga gĩthiĩ rĩu ũguo nĩguo njĩra ya kũingata tũmoskui tũtũ tũkaga gũcemerera niĩ ndirikanaga kamwe kandĩkĩire mũthuri wakwa marũa gagatũma through my school ndĩ mwarimũ wa high retired gakamwandĩkĩra atĩrĩ na nĩ ndĩrendwo thome tondũ no ningĩ ngũgĩtumũra wĩtĩaga na kĩgurumũki kĩu gĩaku ngĩmenya ndĩ wa bata angĩkorwo mũirĩtu nĩ akwandĩka marũa anjĩte kĩgurumũki I am a threat and a real threat na arathire arĩ o naniĩ sawa
na ni waigwa ndagikora twire ni tuhuthire ni ndirarwa ndamwira mwathani akurathime gaka ndagacokia hau iguru ni undu wa rucio rĩu au nĩo tũrwagĩra na Monica akanjĩra akĩama nĩ tũgũkũhagĩra ũramera magatharie ndakwĩra ũngĩaga kũnegenia mũthuri nĩguo atatharagia no weyũrĩrĩria ũkĩmwĩtaga marĩtwa nĩguo augaga nĩ gakũnyona na nĩguo athiaga kwa mistake mũndũ akwĩrĩhĩria ndonaga kĩndũ kĩega ona gacũe na nĩ mũraiguire andauge tũcũe tũrauga twatwarwo rumu ĩtiguo baba witũ ndwara kahora tũrĩonawe nginya kĩro tũmĩaikarai mĩciĩ tigayo rimũ mũrathiĩ kuoya nake mũtwarane kũ rĩu mũtumia atani agĩtwarwo nĩ mwanake wa thate baĩ tigũtangatha gĩkuũ na prasta magũrũ wĩrage andũ nĩ ng'ombe ngai amũteithie mũno mwende athuri anyu na mũtige kũigĩrĩra ng'ombe na ũraunirwo ũthiĩte na kũu ũgũrũki-inĩ tinda yo kiuga nĩ ng'ombe na ũgathuũka na nĩ gũthiĩ kwĩigĩrĩra rigi ĩtarĩ yaku ĩyo ti rigi yaku twarana na mũthee mũtirithane kware moka mwĩra mũndũ wakwa rũcio no mũcĩ ĩtiguo no ithuĩ tũrĩ ahonoku na nĩ tũratuĩka very suspicious tondũ ona aremererwo haniĩ kũmea ngoma ĩno nĩ njũĩ kũrĩa ũkũgereire iguĩ nĩ wagĩire kĩmũtumia mũtwe ndũmwĩre nĩ ndamenya nĩ cukari uma igũrũ mũndũ wakwa rũcio nĩ ngakũhe itunda rĩa thoni meroni nĩ rĩigananagia cukari ũhorokagĩra twĩ amwe kwoguo tũkire ũkwĩririkania kuonia Monica itara mũciĩ ũyũ nĩ kwĩririkania ona ithuĩ ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo kũrora ciana ũrĩa mũtumia nĩ kĩĩ bibilia ndiugaga atĩ mũthuri ũrĩa mũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ na mũrĩa mũkĩgu nĩwe ũtharagia yugaga mũtumia twĩ hamwe ũmũthĩ arĩa mũnjiguire rĩndiũ-inĩ nĩ mũiguire ngiuga atumia tũthomithie ciana citũ tondũ arĩa me sekondarĩ marahenio na haha makameria nyamũ ciĩtagwo P2 mageka careless sex makanyua P2 tondũ nĩ merwo wamĩmeria ndũngĩgĩa kĩ amĩnyua ta ũcũrũ ũcio ndakagĩa ciana tuĩkai gĩai ũrũme mwarie nao niĩ gwakwa nĩ njaragia nginya na tũcũcũ ngatwĩra ti kwega iyo uci wahi anake makerwo mamerie peps atĩ ĩyo wanyua ndũngĩgĩa mũkingo no ndũramenya the repercussions these kids might be barren na nĩguo twendire gũtuo niĩ hau ndirĩ ndĩmũtue onawe rwĩrĩra gũtuo tondũ bibilia yugaga thũmbĩ ya aciari nĩ tũcukuru ĩtiguo ndũkĩrũĩrĩre na ũtige kũnegenia mũthee nĩ mũrona ũrĩa makuire nĩ inegene na nĩ ngũrutanaga kũu ngauga the gift number one you can give your husband is domestic support domestic support nĩ kwaga inegene ũrecia kamande agĩkauga inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩ mici thiti kĩnyũrũri ũkagũkũgambaga mbe nyũmba ĩno but noise mena allergic to noise reka tũtige nake wakoragwo agĩeterera ngita wembohore ndĩrenda kuga when you don't make noise to them they are good to us amwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũkĩtetereire inegene akarĩaga arĩaga thia gũkũrehera gakuo ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndakirire matũrĩte wikendi na mũratawe kũndũ na ndiaririe agĩũka hwainĩ ndareheirwo nguo ya 7,000 those days ngĩhiũhia kĩburuto kũu ĩ rĩu rĩ ũnegene wage kũnegena nĩ gũkũrutania kũrĩa kumwo nduoherere wĩre ngai thengiũ nĩ kũmũrehe na nĩkĩo ndamwĩra mũmatue thitima aingĩra ũkauga thank you jesus for bringing my hubby thank you ngai na ti mũhutie na ũkamũrora thengiũ ona ti mũkarare nĩ mũthuri mwega no angĩ mambaga kũrorwo bũrũri ũngĩ tigai wana arũme mombirwo wega mũno ndũngĩmehe handũ auma no we ũngĩnyitwo na matata nda kwoguo ndĩrenda kuga humility Proverbs 22:4 humility gives you a name humility gives you riches
And humility gives you long life. Wenda gutonga to me a humble. Wenda kugia ritwa humble. Wenda kugia taru ni nginya ruraya ngeithagio ngero. Thank you ni urarorire muthuri na dimo. I got a name. Ni undu wa mundu ucio hana ngai. Atumia tondu moro arakara ngiugo atumia ri. Ngai augire ni tumbe mundu hana ki. Taithuire ngai. Koguo muthuri waku we warora kagoni ukona ngai. We warora mwaura ukona ngai na ndungiruma. Nyonaga uria mutwaraga sadaka hari vatha kana pastor. Mukinagira matega. Etiguo. Paga kuinira matega ma muthinjiri wa gwaku niki. Inagira matega. Ma muthinjiri wa gwaku tondu ucio niwe high priest wa gwaku. Mundurume wothe niwe mukui wa irathimo cia ciana ti ithue. Ithue we are supporters na hoi. Nikio wanaga nginya Jeremia akiuga mekwa atumia aria mariraga na kigi. Tondu wira witu ni kuhoya na kuhoera athuri. Ona ciana. Niona uri uranywa njira mwathani mumenyerere kuware atikahetukire cuba kiongo mwathani. Ainuka ngauga haleluya. No ithue. Ndakwira ngomeno ni ukumenya ndi wa matha. Guthukia gitambaya giakwa kia matha. Mwana ucio ti muhonoku na ndeyohete matha murehareehende ngai ahunjagie ta kagoni ndwagitwira ni ugucoka pulpit ahunjagie tau tau ta kagoni inyua ndigwa murietikirie kuhika akondu kinyitie 60 tiga kunyemerea twene hoya ngai akuhe gaku na ndugetigire muhiriga wi mwitikirie nginya ni mandiko ma ngai kugia mundu ngi njira Monica ri mundu tani no ni itangigia tondu kiheti mundu akiria 60 ni kiheti ruta ciana uhoro tiga maundu maguthi kuga baba witu ndu arakahora ruta ciana uhoro na ndukahike tondu ni uguthiku riu ri tari ugu ndarikirie makuhe muthuri wakwa ndawa njoke ngoerere kungi mangatari ri ungi matembe mwathani ndeithia muno kajikae na tucucu ndituinagie hau no we munini handu haku ngoya itikira kuria worio ndungiurio na mathaino angikuruma mandiko Timothy we rauga matikandikwo list ni yatumia ndigwa twi hamwe na inywa thuri iganoi ni ahiki onini wanyu tondu marakae igire 13 and 14 irauga kigongona giakwa kiyurite maithori manyu arume mukigeria kuhe indo ngacirega tondu ni mwatigire ahiki onini wanyu githi ucio tiwe murata guo thi muthome muone tini ndirauga githi ucio tiwe murata waku uria wereire mihitwa riu ngai ni akirakarite ona thi wikirithie kanitha teraso cio no kuhakanya urangi no nginya wende muhiki wonini wa na ni uigwira aria mbere itharia ciirirwo ni foolish ni foolish tondu riri ta riu mundu urume angiwa mutumia wene mandiko maugaga ni ta kwihigira makara githuri mahiu kana kugera iguru riamo mandiko makauga muthuri ucio ndari hikaga ona ngikwa atia no oraganire riu handu wa maundu macio maingiri njoke njire nyanake no nini mak kwiliata kusema muno wina kibeti oh nasia ni muvea muno ndirenda kuga inywe mutahikanitie hikaniai gutire kindu kiega ta mutumia gutire kindu kiega ta mutumia muthuri wakwa kiroka kugukua ndaiguire akira nas thimuini tukiaria ira esta ni ndamurathima na ni ndarathima ciana ciake tondu ni andikaga wega makabanyimo milioni na ndathimwo ni muthuri uria wanjoire koguo atumia mwiriririe kurathimwo na inyu athuri muturathime ona gai gutuhe muno indo tukagayanaga ko ni gukuhoteka no na inywe ngai ucio mutukagia mumenye he is a provider you provide mumenye ni security iyo rainuka gwaku thakenda wi security yau ni mama tiyo kiri security ni urarakaria ngai na nikionaga atumia ingi marombirwo kihingo-ini
Toki the kiura gia dai wa mwangine wa hita ginya kia ngurumo. Aka enania. Gege kia roga gone sume mwere meire. Na ni ma ni suma toni hagiukire mugeni. Athuri muhingire ihingo hingurira ngui tuika security heana ibesha. Na ke ngai ni aguke. Ni takiru ndungiguka kuga gu Monica. No aruta maraki. Oka ha Dennis. Ona my son ni Dennis uka. No masi ugo isho ni dona no arutiro ni munene waku. Very serious. Mhm. It's a serious issue. Yes. Another thing you do, you flood the roads water with tears, you weep and wail because he no longer looks in the favor of your offerings or accepts them with pleasure from your heart. Mm-hmm. You ask why. It is because the Lord is the witness between you and the wife of your youth. You have been unfaithful to her, though she is your partner, the wife of your marriage covenant. Ati shokerera yungi. Kahora. Adhuri meguto. You ask why. It is because the Lord is the witness, because you and the wife of your youth, you have been unfaithful to her, though she is your partner, the wife of your marriage covenant. 15. Has not the one God made you? Has not the one God made you? You belong to him in body and spirit. And what does the one God seek? Godly offspring. So be on your guard and do not be unfaithful to the wife. No gari ni dandika nikyo mudu uyu akiandika nditamari na mugikuyu kiumba nikiaga guku akionaga ki to riu ucio ni uhoro ucio ona waruta ki ta inywa tongu tondu muziaga ni mukuhaka ngai ukaigua rugama mutungatiri teraso ni nie na umire gwa kihiki understanding kiyo kauga shame on you ni ndo akuhakoni ugeka uga mutungatiri mutharaba ni nie na ngwikira wa gold ni na bia no ni ura ukire handu urathi gwikihiki. The beginning of poverty is sexual sin na murori arume ari amwari ndugu makiurira kwa hiki kati guthina mathinire na nikio nyina wa muthamakire mweri amwiraga thini wa Proverbs that one yo mwendete muno ya mutumia ndigwa mwambagiriria 10 no ngiambiririe mwe ginya kenda yuga muru wakwa icokia ria mahoya makwa tigana na andu anja marundaga ginya thamaki matiri tha marundaga ginya ki muru wakwa tigana na divei athamaki ri matinyuaga divei ri matikarigwo ni kurizon kuga uria makwagiriirwo kuga mahitanie na nima mundu angireyo muno inyuaru mena ni moi kuma tha inyanya cucu mukuru na kairitu ka 19 muonaga onthe mari athaka kuri mundu anjirire umire runjingi urite pio tondu magithi guko maiguire muhiki auga na unipe maji na grass ejia ni makunyua akiigua karagaca ni magego maiki Osi ne age kora mundu ni kamuni. Na raire akimumoja. Hezo ka kemuri andendezi. Onire ndaiga magego na. Au mire tari dadi. Tiga injohi tondu ni tumaga mage kurizon. Na kurora maundu ria magireire. Ukaro kurara gathukeine. Na kwanyu ni haha. Ukaga au auga thutha. Tuduri udura reason. Your cells have been tampered with. Kai muta ge honoka. Etiguo. Umuna siya mutumia toyo ukinyeti ya miaka na ite so suri. Toyo tuku muselebrate ri. Ithe tiyo thigu. Imara marithi ya gatene. Oyo liye hadiri atiguo. Na nikio uigu waga Psalms 92. Ekiuga mukarutaga gogoyo inye moje tigirete. Ginyamure akuru. Mukehandaga ta mitarakwa ya Lebanon ginya muri akuru ni uthingu no ucio rauga baba witu dageni ne ngiri tukamuinira kwega kwega na tukaria pirau kwao koguo kagoni watukia cucu
ukaragia githungu ri o muthe wa miaka 120 sawa na muhiki uyu waku 120 etiguo ona inywe no muthia thie mungithura me mehia ngai ndakimurathima itugu celebrate shushu thuthaine no nie mucene uria ngurutite Nairobi by the way ndari wa gicagi nyiri ngai akinjiguira tha ni uria ndendete Nairobi rä u må thuri arwara ndona å rä a araenjoywo andå makamå thekerera makiuga nä ndamå roga ngiuga tutaenda nai na cicini wa nai sasa